Igoti-inĩ rĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo Francis Kamau Duati ahingũrĩirwo thitango ya kũra njera thutha wake kuohwo. Anyitĩkana na mahĩtia egũtũmĩkĩra kĩoho kĩa ihĩtia rĩrĩ igũrũ rĩa kĩoho kĩrĩa akoretwo agĩtũmĩkĩra kĩa ũici wa kũhũthĩra hinya. Agaikio ngono mwena wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga mahobanĩirio nĩ maabitha a borithi marĩ gatagatĩ-inĩ ga atandatũ arĩa makoretwo magĩethanwo nao, ona gũtuĩka ũcio ũngĩ nĩ ahotire gwĩthara. Mũingĩ nĩguo wĩkũĩire andũ aya na kũmetanĩra kũrĩ borithi. Tukaambiwa ya kwamba kuna wawili wameonekana pande hiyo na raia wametusaidia. Tunawashukuru raia kwa hiyo msaada. Polisi walichukua ruhusa ama fursa, wakaingia pale, wakasaidia na raia na wakashika mmoja wao. Mmoja akapata nafasi ya kutoroka. But it's equally an offense to give a board, to give accommodation, to give residence to any escapee from prisons. Gũikio ngono kwa mwohwo ũyũ nĩ kũhete mayũ merũ maabitha a borithi arĩa marethana na ohwo acio angĩ atano arĩa gũkinya rĩu mataikĩtio ngono. Ohwo acio angĩ nĩ marorīte ũrĩa wohetwo na mahĩtia ma kũũragana, na Ngoele na Waso na mahĩtia ma kũũragana, Lereyo Lekiare wa ihĩtia rĩa kũũragana, Patrick Fundi na ihĩtia rĩa ũici wa kũhũthĩra hinya, na James Sike na ihĩtia rĩa ũici wa kũhũthĩra hinya. Na wale wengine wamebaki sasa watano. Tafadhali tuendelee kusaidiana, turudishe kwa mkono wa serikali. Kũrĩ mbũtũ ĩthondeketwo nĩ rũhonge rwa borithi ĩgĩtongorio nĩ Commissioner wa Rift Valley George Natembea ya gwethana na ohwo aya na maabitha aya a ũgitĩri matũmĩtwo icigo ngũrani bũrũri-inĩ kũrĩa ohwo aya marekũĩrwo gũkorwo mehithĩte. Kuna kikundi kimeelekea upande wa Samburu, kuna kikundi kingine kiko hapo town Nanyuki, na kuna kikundi kingine kimeelekea upande wa Nairobi. Kwa sababu tuna suspect hao watu wanatoroka nje, wengine watabaki na wengine wataenda nyumbani. Uthuthuria igũrũ rĩa ũrĩa ohwo aya mahotire kũũra Jumamothi ya tarĩki 25 no ũrathiĩ na mbere, no tanyĩtwo gũcokia ciũria mahotire kũrenga cuma cia thero iria marĩ na tho ya kũrenga cuma na kũhota kuma nja mbere ya metanĩirwo nĩ mbũtũ cia ũgitĩri njera-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.